Wana Muriuki? Jambo. Wangu ithia muramba? Muramba. Tuwetaga mukona guku. Mo? Mukona. Mukona? Ni. Ongikorwo mwana korwo mukirima marigu na nduri wakua muramba ugatwarira ng'ombe muthenya wa muthi no ugire kindu hari no ungikorwo wanahe ng'ombe muramba tondu ndaigua ni mbeca ri ndiona kana kugira ngugire ri ndaheaga ameni ndwambe tukumenye ugeithie mwiroreri umwire we wikaga atia na mwikagira uguo ku mwiroreri wi mwega ritwa riakwa njitagwo Prt3 gitari wa Muriuki na ndutagira gikundi gite kia thirikari wira na gikundi kiu gitagwo ICOSID na wabici citu ikoragwo kuria Kutus twatinda na marigu na ningumerite ningumathondekera crisps no nderu okorwo ninguthii guthondeka crisps ri mbeca twambe tuthondeke ici muramba uria tutigire twate mairigu ri twambe twariririe tani twambe tumenye muramba urenda twike ate naguo muramba ri ni mbeca mbe unyite haha warikia guketha irigu riaku ri muramba waku kana mukona waku ndukabe ng'ombe mukona waku ri twitire tondu ni tugukuonia uria tugwika naguo tandwe tore haha mahitia maria matwana hitia manene muno ri tutiahitagia ni kumenya twakorire guka agitemekera ng'ombe muramba ikaungatheria tukauga ng'ombe yakona ni yeteire ng'ombe cia thiku ici ri ona ni makiria ona itinge uhutia ona ungiciikirira mahitia mau ri ni mariku uboro wa mbere arimi aitu ni undu wa ukura matena ria ria kube ng'ombe nikio matengeraga maketha irigo magatema muramba kana mukona twitaga mukona guku tukwita mukona muthenya maatema mukona ucio ri makathi makautinangeria ng'ombe na mona ng'ombe te kuria makaminjaminjeria gacumbi kanini ate nigetha ng'ombe rie na igwe sama irie na ihenya ona ange mekagira cumbi wa makriki ate tondu riu ureithagia ng'ombe no riri ni turenda murimi amenye ati riria arabe ng'ombe miramba akoragwo akibendigi na ndigi icio ri itithikaga wega ikauma kindu kingiguna ng'ombe tiria arongerera ni murimu arongerera iria in fact ungibe ng'ombe miramba ng'ombe ni kunyibia nyibagia iria tondu ni kumiohora meohana fiber iria tondu uramihe ndigi igathie ikarema kuthika wega nda ikaga kube ng'ombe kiria kimiteithagia kuthondeka iria ukwiciria ng'ombe ni kuhunera huna no kiria wamihe ni mai matheri tondu uyu ri ukoragwo kuite mai maingi na ndigi nyingi ni uhoro wa ma muramba guothe ukoragwo na 90% mai na 10% ni ndigi ugu achorikire ukoragwo kibe ng'ombe riria urabe ng'ombe muramba ri ni ndigi na mai na icio itingeguna ng'ombe icio ticio ng'ombe renda erute iria icio ticio ng'ombe irenda nigetha irute iria ni thu tondu tule arimi ogiri tureka kindu kiretwo digital farming urimi wa kiriu urimi ureka mathabu uranjira gutire kindu ona kimwe ngute he irigo kwaria uboro wa mane ati wagetha irigo riaku muramba ndwagirwo ni kute kana mukona ndwagirwo ni kute ithwe thiini wa ICOSID kiria tureka ri twina macini iria tuthiaga tucunje twa miramba ta tutuguo tugatutonya macini-ini tukaruta gakiuma macini-ini karauma keruri kendigi ta ici haiya ugundigi ici murona aba ciumite muramba-ini ugathie ukahihinywo ugathie ukabibinywo wa utonya macini-ini ukabibinywo ni macini macini iyo igakurutira ndigi ta ici ba kubibinya ni bangenia na aba ni bongwenda tukorwo tukiaririria indo ta ici na ngirora haha ndirona wina tuindo twega twa kina dada ithwe boys au ndidi gwiciria ni mwambeta guturora no gwiciria mwira muga mbeca cito ciganire wareti imwe twaririria indo ta ici guthondekera indo ta ici bururi-ini wa Kenya job creation through kiria kironeka ari waste tamaririe taru kwa ngerekano twarikia kwa muramba na muramba kana mukona wonekaga ta kindu waste kindu gitagireirwo ni gwicirio kindu rarigwo gwikate nakio turamenya uria gwika nakio uboro wa mbere twaruta rurigiro uria ni kurwokotha turwokothaga na twarwokotha rubanaga ugu niruo ruru tanyita aba negoba rubanaga uguo twabibinya baria ciarikia kubibinywa ciauma indigi igacoka igekarirwo thini atumia magaciokotha maciokotha ikabana ugu uria twekaga makongo twina cucu baria na cucu na anti aria akuru na tata aria akuru rurigiro rucoka rukarigicwo rukathondekwa kobe kobe tagaka murona kega tagaka kega
na kiringa kiu no gikorwo kinene biu o ta iringa iria ciathondekagwo na makongwe riu rurigi roro ri riu tucoka gutonya thiini wa macini ingi tumitaga handroom twarutonya thiini wa macini iyo twitaga handroom kiria gicoka kuma thiini wa macini iyo ni ngora tondu macini iyo ithondekaga ngora na ngora icio ni teno murona aba ngora ino tuthondekere guku gwitu aikosi na ngora ino ni ndigi cia miramba ino ni ndigi cia marigu maya miramba ici ni ndigi cia marigu ici gitamba giki murona kithaka uguo ni kia ndigi cia nikio unjirie nyambe ndigane na crisp seed nyambe ndige utengerera o irio nyambe ndengerere maundu magiuma tondu ici ni mbeca twarerio horo wa inyue nigetha arimi makorwo mamukirite kana nigetha kiganda ta giki ikorwo ikiruta wira muthondeke mawira maria no muhaka arimi makorwo mahembeirie urimi wa marigu hihi ni mukorwo mugithomithia arimi ni mukorwo mugithomithia arimi horo wa kana nete hihi mwikaga nigetha ku sensitize community ikorwo ikiamukira urimi ni kiuria kiega muno twigwatane ona thirikari ne turutaga wira wa kuthomithia arimi kurima marigu na njira iria yagirire na in fact project ino ya kuruta ndigi cia marigu yambiririe riria twarutire wira na thirikari mwaka wa 2013 2014 2015 tukiona marigu ni mongerereka na gikiro gia 20 to 30% na riria wongereku cio marigu wagiire tukiona mwarimi ni marathi na mbere kube miramba muno tukirigwa ni ate tungika nigetha arimi matige kuba ng'ombe mikona ni ate tungika nigetha arimi matige kuba ng'ombe mikona na riu uria twekire ni atiriri ni ona chairman wa Ecoseed ni twacerire bururi wa India to ni twamenyire kuu ni kuu mabotete kubuthira ndigi cia miramba na njira njega tukiri tugiikara thi tukithoma tukiona uria mareka na twauma kuu no kugura twagurire macini imwe ya kuruta ndigi miramba-ini actually twamigurire bururi wa India na kinya bau tukinyite twina ingi igiri ira tureketie kugura thutha wa kuruta wira uyu na kuona wira uyu ukigacira na njira kiganda ta giki kianyu gikiambiririo ri kioneki kiarehirwo kana hihi ni gukorwo twina bata wa gukorwo tugicenjia miturire ya andu ni muhotete ku achieve gucenjia miturire ya andu kuma o haria urimi-ini kinya haha mureka value ngumekta value addition na mundu agicirio horo wa value addition arona ni turathondeka kindu kingi kumana na haria twatigagira guka atigagira urimi wa irigo hau uguo ithuĩ na ithuĩ tukoerera hau uguo ni muhotete gucenjia miturire ya andu ni waugama ni value addition undu wa mbere arimi aria magunikite na wira uyu witu ni aingi kwa ngerekano murambo mukono mwa wa kindu kilo 60 wabitukira macini-ini itu urutaga kindu kilo 3 cia rurigi kilo 3 cia rurigi ri ungiriba o murimi ciringi 25 wa mubi ciringi 150 kwi murambo uyu angikorwo na miramba 10 kana miramba 20 ena ciringi 1000 uguo ni murimi wagetha marigu 20 ri no amutigira ngiri ingi iguru itangioneka actually wa mutigira ngiri cinge 3 iguru itangioneka na tugathagiriria kana tuthomithagia arimi moe mbeca icu mathi mageke undu ungi mwega ta kugurira ng'ombe irio bandu bakube ng'ombe miramba tondu riri indo ici ciondo ta ici kwa ngerekano kondo ta gaka ni murona ni kathaka ni ka mutumia gaka te ka mbeca nyingi ni ga ciringi 1,500 ciondo ta ici ungikorwo na ciondo ta ici o igana rimwe icio ni mbeca nyingi ni mbeca njega ona indo ta sanitary towels iria nyingi irabuthika bururi uyu imwe ciumite nja ya bururi na ni tukubota kuthondeka mawira maingi na ni kugerera kiganda ta giki na no appeal kinya gwe president we mwenyewe ati kubitukira ku ministry ya industrialization ona county ya Kirinyaga thirikari ya county ya Kirinyaga na county iria cingikura kuri mago marigu metikire to partner tondu ni tuthondekete kinya a comprehensive business plan yora wira ucio ngithie na baitore ongikorwo kuo wira ucio ni turutite wega professionally buy Kenya build Kenya tamaririe tugitiriha omane atiriri umuthi uyu turaria andu aria marutaga indo ciao makareta guku gutwenderia na tugeciragia ati ni njega muno na ni cia bata muno actually tukoragwo tugiaka bururi wao na ni ingiuga atiriri ithuĩ tũbatie kũbũthĩra indo citũ kuthondeka indo cia kwendia gũkũ gwitũ tuthondeke mĩtũrĩre itũ na yagĩrĩre na indo citũ tucoke iria twathondeka excess tuciendie bũrũri wa nanja kwa ngerekano twĩna andũ tũraranĩria namo menja ya bũrũri na nĩ marenda banana fiber ya kuma gũkũ gwitũ
kuna andu turaneria namo menja ya bururi na ni marenda ciondo ta ici wira uyu ri tukuruta hamwe thank you ndauga tukuruta hamwe tutwarithie bururi witu na mbere na mwiroreri wakwa wona muthenya wa muthi ndakuithio muramba ngiririo kuria crisps iria ngwirirwo nderwo twambe tukorwo na miramba turute miramba ndigi tuthondeke ciondo ici nigetha muthenya wa muthi ngurehere gaka tondu ni ngwendete boy sound ni kiumia kingi njita Muciri FM Murimi Digital kinya kiumia kingi no tukurima na tuthondeke mawira urimi-ini witu ndarutithio kana nguhurira ku no ni njui ni ukuhurira